Ucio niguo mwago uria watinda tauni-ini ya Moro hindi iria ceceni hakuhi nawe Inooro FM manyitanĩire na kambuni ya Pwani Oil Limited iria ni imwe ya aigithia kambuni-ini ya Royal Media Services megucereire aikari a Moro niguo kumatia ndugu na athikiriria o undu umwe na endia a indo cia kambuni ya Pwani Oils Limited. Athikiriria a Inooro FM ni magire na mweke wa gucanjamurwo ni amemerekia a Inooro FM. Ni ngenagia ni nyendete kibindi kia Jeff Kuria kia muturi wa Muiro na ni nyendete ya karwimbo mukurino na riu ndiramuona riu maitho kwa maitho koguo ni ndakena muno na Mwanjiko agitonga ndire ndatungana nake no umuthi ni ndamuona live na ndaigua ndakena na Jomo kimundu kiwana muno hwaini gitira gituthekia hwaini ndakena muno gukiona. Murugamiriri munene wa Inooro FM Mwanjiko agitonga kirira athikiriria guthie na mbere na kwagirithia tabarira iria ikenagia athikiriria. Uthikiriria wa Inooro ni atukenetie na njira nene muno nikio tuikaraga tukieruhagia kindu gigwitwo tabarira citu tabarira itiganite cia rucini cia muthenya uhoro wigi urimi uhoro wigi ugima mwega wa mwiri uhoro wigi biashara ona uhoro wa raha ni kindu ta ngogoyo megithi na muno makirio na uhoro wa kiugo kia Ngai ithu no kwirira muthikiriria witu no tuguthie na mbere na kumurehera ibindi iria tendete. Nake murugamiriri wa Pwani Oils Limited ni akenereire unyitaniri gatagati ga kambuni iyo hamwe na Inooro FM akiuga unyitaniri uyu ni utumite kambuni ici igiri gukura. Tukenetio muno ni kambuni ya Royal Media and Inooro FM ni uria manyitanire na ithuĩ tauni-ini nyingi mwa icigirira ciothe cia Kenya thiini wa kwendia thabuni wa Ushindi Bar Soap na product iria ciothe tukoretwo tukinyitanira nao hari kurehera ndumiriri kuri aikari othe a matura mothe ma Kenya. Ucio niguo mwago watinda tauni-ini ya Moro aikari a tauni ya Moro makigia na mweke wa gucanjamurwo ni amemerekia a Inooro FM oro umwe na kuthukirwo iheo ngurani kuma kambuni-ini ya Pwani Oils handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Jogona.